Tũgũtware kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa maabitha a borithi manyitĩte ekwĩrwo atatũ kaunti-inĩ ya Naikuru arĩa maragwetanio na kũragwo kwa abitha ũmwe wa rũhonge rwa Reke. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Peter Mwanzo augĩte ekwĩrwo aya manyitĩtwo itũra-inĩ rĩa Mazembe kũrĩa abitha ũcio aroragĩirwo mũthenya wa ira. Kũratuĩka abitha ũcio ararĩ hamwe na ariũ erĩ a nyina makiuma kuona mbĩtĩka cia World Cup rĩrĩa marahobanĩrio nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ. Mũrũ wa nyina augĩte maranjirie na gwĩtio indo iria mararĩ nacio mbere yao gũtharĩkĩrwo nĩ ekũĩrwo arĩa maracokire gwĩthara. Akaniambia toa, so mimi kushtuka kumuuliza nini, ndio akanigonga kwa kichwa nikaanguka chini. He staged a fight, of course. He never went down easily. He took them. But unfortunately, after stabbing him with a knife, we have an indication that someone else hit him with a crude weapon on the forehead, smashing it. We have already arrested about, we have some several arrests that we have already done. But equally we have three very key who are assisting us in these investigations. Yes. Hata Jumamosi aliacha ameambia mtoto, hii shule ndo utasoma, tukuje graduation ya grade 6 tutapatana tena wakati huo. So mi ningependa justice ifanyike. Baba mtoto alikuwa wa maana kwetu, ni yeye tulikuwa tunamtegemea, hatukuwa na lingine. Yeye ndiye alikuwa msaada wetu kila kitu.